kwina ihukanio ngako gwithingithia ciumirire take na Syria tarweka gataro karakuire andu igana ndora karoragire andu riri andu 78 kuria bururi wa Greece riu na ithu tumukora tumura ati ne korito hire niko muoyo niko korito hete na twi muoyo niko korito mwe kodure mwacoka kunegana niki hii kulialia ni nini nitake ndona undu muritu ni ndetare kurengwo mbia ici etire turakira andu niko korito Kamaru katabe tuikirie ngwenda kumenya niko korito katabe tuikirie niko korito Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngethia Amerika. We hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dar es Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩa kĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Ui kuritarora ni wega kwigerekania tarake hanini ni hatiri undu ndegerekania ni ndiegerekanagia ni ndi original mundu wa mwanya. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Ujali vile nasikia tu kiniambia sijali nikifanya vitu. Wewe unaniambia tu. Lakini unajua nini? Sijali vile unajali na hata ukijali sijali. Maisha lazima nitaishi. Alafu nikuulize. Sasa vile unanibeba, kesho itafika. Usiku itafika. Kile na kushoni mambo inaenda mbele. Ujali usijali. Dial *811*346# to get how jolly. agakorwo ko ga complain gatiga gakenagira titaundu kega ni wa mbere Njoroge na mundakire akorwo ni murugamo wakwa mundu akona ta gwitia wa mbere ni ndigocaga na ndina gathina I don't praise poverty which is very good na ni kuma tene na ni murugamo wa Kamau ta mundu obirwo ni Ngai ni ndigocaga thina na ruo kaige kira twikite na nikumbwo na ni umundu witu ri nitugeragia kuona kuria kugita gwikwega tugeragia kuona taru ringi ukona yo neighbor ukona ta mundu ucio muriganitie ta thiete wega gugukira ukanjia gwi compare nginya ukona gwaku ta gutari kwega gwaku ni kwega uguo kuri makiria no guo kuri niguo kuri no guo uri niguo wombirwo na if you start by accepting your situation kuko ngi ni ugukinyokia ungiamba wi thai wa ngoro ndingima ona ngiheo bio tai na thai wa ngoro ona ngiheo bia wi wa kunuguna no uri nugunaga ona nginengerwo thina yothe na wa kunuguna wita kunuguna no kunuguna yani kwaga kuiganira mundu taiganagira lemi kogo mundekere no ni murugamo wakwa nduinaga thina na ndukumagia thina very good that's jethaga kihonia gia thina ucio ngona bia kuma hari kihonia gia thina no tigutire ukungigoca thina uri andu marire ruo uri andu mathenekire arafu niki tutahetwo ni Ngai teru no nyende riri kwi mundu roiga maisha ni marito na ni wega which is a very good observation kurigana nake ni maritoha no nginya identify riri warituhirwo ha taru mundu tari wira ndararengwo mbia cia nyumba alafu ule gutira tukiwa Kenya ina thina mundu ni uge hake
bururi undu ina thina mundu auge nie ndina thina no ti bururi ngai utikiru ngai atahete Kenya tathi nginya social media one mundu radika ukamuria okay yuria na ngoro atiriri waiga thirikari ikite kana itekite we what have you done aiko kuraurire na ndona handa no ukarira ngaragu Tobe turore gatheti ure ratwira ya Daily Nation. I support you haku gatiriri. Hindi ciothe tokunegena. Kagutari undu mwega. Niki ngai atatuhete njira ikindu kimwoguo ngai atahete bururi uyu. Maundu maingi maria tiga maundu maria mothe ubataraga magutura ngai akuhete tuhu. Riera. No ngire kumenya riera ri bata. Undu ucio ngi neguma ni muoyo. Ndirenda mundu wagwetere niki tutahetwo ni ngai Kenya. Niki ngai atahete bururi uyu nigetha tutinde tukeina thina thaa ciothe na waringithania na bururi uriku niko kuuri wathie uko gatwira kuria kuhana gwikagwo na guku gutekitwo tantu no gatheti njoroge tondu riu gatheti nayo niko coka kwenda kuria ndi gatheti nayo iratwira ati hard times iko no igacoka gatwira kwina winners na kwina losers meaning gutiri hindi kindu giakorwo kiigana kwa igana gutiri hindi undu ukekwo kenia andu othe Ketobe turore gwa githomo ri tonona gwa githomo mundu wina kothi yake ya urutani ri wira haya tarora ekuheo eguguthia atia kurandikwo arimu 20,000 uguo mundu wathomire kuria Kenya University niko yona guthomagirwo ni arimu ucio riu wira uri utathomire warimu ri ni utariki no yo kuina gutire wira na gutire na kwena thina mundu wetikirire guthie thukuru wira haya kwena kindu kingi kiretwo 5 billion for school feeding program aikono hote guthondeka na unyitanie na thirikari na hote kurugira ciana irio ri kwivira cukuru cia junior secondary ri ni irongerwo ciringi bilioni 10 na cigana bilioni 15 ti arutwo mariaga ciriagwo ni riri ni suppliers kamau ciriagwo ni andu aria marutaga wira koguo ni wicirie mbeca icio guciona atia hiukania nacio ri ni uthamania na mbia ni hiuketa mutego waigua ruhuo rwa mbeca rurorete Kiambu guthuka kuo hiuka waigua rurorete Murang'a wikuo wako waigua rwe Nyeri hiukania na thendi no ti gutinda nyumba winyithite ruthe ati kwina thina borithi ni megukomborerwo ngari igua riu andu aria mendagia ngari Rumundu ta murata wako Vita akona murao ni auneane guku 8.8 billion for leasing of police motor vehicles kuna ciringi bilioni cigana inyanya cia gukombora ngari cia borithi ngari yaku ukoragwo nayo wikuaga nayo weika ni yake njoroge wa githenji ndumirane gwa borithi mwico wa mweri ukanayo kindu ngari yaku ingikorwo no hote gwikira gite kiega kingihota gukua mikora ngari cia mikora ngari cia thigari ikuaga indo nyingi na mikora mundu atangiura ni uthie ukomborithie borithi aya kawaida na ajera ni maraheo personal and group personal and medical insurance cover ugikorwo ni ukota guthi ku consult na tenderi hau he wira na tukaru hau ti ha mundu ta ithwe riu yo ni aritu hayo erenda riri thamaki nene aya ni kurarutirwo ciringi milioni 500 cia ku modernize wa borithi kuge maundu ma kiriu nyumba njega maundu yani inaona matwarane na mahinda maya turi correct haya ni tukihoro wa nyumba affordable housing ni taruni ngure go ciringi kuma August kuma July goro wathani ukahithukio next week wa kigina ri ni ngure go 1.5% ya mushara wakwa na kwa hitukio ri ni uguo ni ndigucoka guteta undu wahituka ni wahituka icio ni cuba ithatu cia njohi tareketweke mathafu mariri kamau tara ni ndigucoka kunegena bururi turairu average ya mushara wa Kenya ni 30 30 oya 1.5 ya 30 tugucoka gwika maundu ha kahora kamau turiciraga na karamu 0.5 ya 30 divide by 100 etiguo times 30,000 Choka bia cigana ciringi 450 uranegena niki nundu wa 450 ciakira mundu ungi 450 ucio ni mundu rahe mushara wa ciringi 30 ararego 450 ni bururi ucenjie na maira moneke mimi nimeelewa watu sasa sikuwa na waelewa zamani sasa nimewaelewa nimekaa chini nimewaelewa chenye wanataka tuthirika ni nyingi kana nini kuringana kwa mundu ngitwira atiriri kwa mundu ngitwira ciringi 400 ni kurio gwa kwa thiku igire it's okay 450 ni bia nini ugiakirwo nyumba nacio haya kulikuwa chakatiriri na thirikari irongerera riri 7.3 billion for Kenyan urban program horo wa nyumba icio cia kiria cia matura haya nitukeana kena iretu na atumia
andå ngiri inyanya arĩa moetwo marĩ ta interns na nĩ kuongererwo marongererwo kuma andũ ngiri inya maroyo interns Njoroge megũkorwo makĩrĩhwo o mũndũ ngiri 25 o mweri. Reke tũgayanie rĩrĩ ngiri inyanya harĩ county 47 nĩtiguo itithiaga ũguo nĩ tu assume tondũ kwagĩrĩire mũndũ gwothe kũgaya mũndũ wothe iguagaĩrwo tiguo kũgaya nĩ gũkuo akorwo ciragayanwo na county rĩ o county nĩ ngĩaheo intern 170 assuming korwo ciagayanwo na county andũ a ngiri inyanya acio nĩ andũ arĩa metĩkĩrie gũthoma andũ arĩa mathomire mũndũ watĩkĩrie thukuru no angĩkorwo waugire ndũgũthoma ti thuru arĩ ũtũre mũngetho wa ruba bas gwetindo hau haya nĩ gũtirĩ wĩra no menye maraheo mbia cigana nĩ marĩrĩhagwo ciringi ngiri 25 atumia nao nĩ marĩneagwo sanitary towels cia milioni 940 ndadaganire mũno kama ũngĩũria thirikari iheanaga condoms ithe ndũnagũinya condom dispensers no airĩtu aitũ na nĩ it's a natural occurrence no tikindu kĩo nati mahetia mao nĩ makona kahinda ka mweri mweri tu kana mũndũ gũthiĩ thukuru o mweri thikũ cigana na nĩ ũndũ wa kahinda na nĩ kwaga mbia cia kũgũra sanitary towels irĩ heanagwo for free tigo irerwo nĩguo nĩ free sanitary towels cia milioni 940 this is a very good thing. National Youth Service ĩrĩa tũtũire tugaga andũ matwarwo kuo ĩraheo 13.1 billion amathi magathome kothi na nake mwathi kũrĩa NYS wathi wathoma kothi ũka wĩgũrĩre toolbox wanjie kũria wĩra nĩ mĩako-inĩ wanjie gũtirako nyũmba rĩu anga kũrĩa wathire ũgĩthomera wĩra wa ũbundi wathomera wĩra wa plumbing ũkarĩu na toolbox yaku wanjie kũria wĩra reke ngwĩre gũtirĩ kũndũ kwega gũthiĩ ta National Youth Codemo Youth nĩngĩigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ na mũndũ akĩenda kwandĩka ndereba kaingĩ nĩambaga kũmũria angĩgua ndereba nĩathiĩte youth ndereba amũhũragia ihenya ndĩrakĩũra Njoroge korwo ndĩna mĩaka 20 ndathiĩ gũkũ ũtarĩ ũrathiĩ university kana kũndũ kũngĩ ndamba gũthiĩ National Youth Service thome free na gũtirĩ macini gũtingĩndũ gũtarĩ kĩrĩa gĩothe kwenda gũthoma bata no discipline ona kwĩ mathĩna mekuo na gũtira makani mathĩna mea gũtirĩ thĩna ũrĩkũ na nĩ ũrarĩa na nĩ ũrarĩhwo na nĩ ũrana ha gũkoma haya ningĩ nĩ ũhoro wa kũina gathĩna tha ciothe hapana haya youth na atumia maraheo 81 billion cia empowerment mbeca cia youth and women ndũthiũgĩre mbeca cia kombe ndũthiũkombe no rĩu guoya gwĩtigĩra ati na heka ũndũ ngwenda gũkania andũ ati you must know somebody ni njũĩ ũkĩingĩra gwa thirikari nĩ ũgũteithio andũ nĩ maregaga gũthiĩ ũkoria mũndũ taru mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ ndari apply bursary I respect MP wakwa nyua menye wĩna thĩna ndangĩmenya thĩna ndũ yandĩka gĩthithi nĩ ũthiĩ nĩ mũciari kana we mũthiĩ kwa MP mwĩtie bursary county citũ rĩ o county nĩ gũgwakwo agro industrial parks kuria tũrĩtwaraga indo cigathondekwo ikaheo value nona makorobia maya maitũ maembe waru na he mũirĩtu ũretwo Ngesh nĩ aratrend araigire cash crop ya Nyandarua ni waru nĩ atũtigithie haya where do the chills no you see no nĩ mũraigua andũ aitũ Ngesh pole andũ aitũ nĩ kwega nĩ gũroka wega nĩ gũroka wega county-inĩ gũkorwo na indo iria irateithia gũthondeka aya nĩ tũke rusas atĩ arĩa maratunyirwo nĩguo karigwo oye nĩ tũthome tuĩ no niĩ angĩkorwo mbeca cirio Kenya ĩno itũ rĩ niĩ harĩ niĩ tigũtunywo tondũ tarĩu angĩkorwo tũrarengwo citeithie ningĩ mũndũ ũrĩa Kenya ciratigwo kũ nĩ sawa kaĩ nĩ mbeca cigana tũheanaga o mweri makurubu-inĩ no mbeca iria twanangaga kama na tiga no kwaria tiga rĩa tũtangĩaria rĩa ona twananga pasi mbeca ũhũthagĩra kĩndũ ũtegũbangĩire kĩndũ gĩkĩ gĩgũthiĩ gũteithia mũndũ ũngĩ aikare wega gari kana one ha gũikara niĩ ngadirwo na nĩ ndetiare I'm ready to contribute nigetha nyone mathĩna nĩ mathirathira bũrũri ũkũragĩtuĩka ithuĩ andĩkwo na andĩkani nĩ mekũrengwo 1.5% na arĩa mena mbeca cia 500,000 gũthiĩ na igũrũ nĩ mekuongererwo pay ni kuga ni pay as you earn nĩ tũkũrĩha NHIF igũrũ no na niĩ ngoria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngũmĩrĩha iruha nĩ ho tũkũria ciũria NHIF ingĩkaigua atĩ matirarĩhĩra andũ thibitarĩ nĩ tũkorania haya NSSF igĩkaigua atĩ ndaritaya ndikanengerwo mbeca ciakwa cia NSSF tondũ ici nĩ cio kũrũ-inĩ kana tũthiĩ kũgiana ngĩritaya ũguo mũkorwo mũnyandĩkĩire ceki yakwa mwarimũ othe akĩritaya mũthigari akĩritaya mũndũ akĩritaya mbeca ciake NSSF mũkandĩkaga ceki na mwagĩ gũkorwo na list ya andũ arĩa mararitaya na mararitaya rĩ NHIF njokere ũrĩngĩ ĩtũhe ũtungata ũrĩa wagĩrĩire atĩ ndikanathiĩ kwĩrwo atĩ ĩrarĩhĩra gĩtandatu no akwĩra ngwendaga gũkoma tu ĩrĩhe thibitarĩ ũrĩa kwagĩrĩire NHIF nĩ tũramũne mbia na niĩ ndĩguo tondũ ndĩ ũmwe arĩa marengagwo mbeca nyingĩ mũno bũrũri ũyũ nĩ tũthiĩ civil servant rĩu kũratika treasury nĩ kũbuta andũ amwe nĩgetha ĩnyihanyihie staff costs haya
hau ne gute hau ne hotuga ne gute mundu rafutwo wira hau hatinge support hau ena ruo ne tothi ugima wa mwiri ni urangurutirwo kuratuka kwe mbeca irarutirwo 5.6 billion 18.4 billion cia universal health coverage cio ni gotinio ingi gotinio ni 4.1 billion cia free maternity ingi gotinio ni 24.8 billion cia kuhura na murimo wa HIV AIDS na kindu gigwitwo malaria TB na 4.6 billion cia vaccines farafara ndirona ta cigwako acha ni tuona ningĩ cirongereirwo kimero giki farafara ni ciehererio riri 58.5 billion reli no rari ya phase 2 SGR yehererio 37.4 billion na kaundu kehoka kirogo kutao nigetagwo BRT mukururo wacorirwo Thika Road na ni ndiamenya wari wake wa red kwanja gocoka ukenja gwa kokeria to stage na ndungimenya kana ga stage kana ga tu ga stage tiga kuga tu totally no but let's be very honest that really modo mo na todo twikaga negucie modo manu marakaragia Kenya mbeca ni cia huthiro todo ta gucora kimukuru kiu hari mundu arihirwo negece kirege githira gyo kirege githikona negathirire mukuru ucio akururwo fareheo anyway hari uri mundu wake onire kanyamu hau tuthi energy kaneto nego gotinio 32.7 billion 33.8 billion ni kweherio na cia national grid systems ciri cia thitima ya bururi 12.1 billion cia rural electrification na 11.4 billion cia geothermal development ICT ICT ni maundu ma technology niko koherio milioni 500 tondu ni twakaga kuria gugwitwo Konza City Konza data center mbeca mareherio tuthi page 6 woigwe riri azimio ri ehe twabe tugwa maoni mandu page 6 page 7 hari iguru andu matiganite marerire gatheti ya Nation atia mundu uretwo Zablon Awange ni wa kuma Githumo ni wa kiama gia Kupet Aruga, we appreciate largest share of budget in the education sector, but bigger part will go into policy issues and junior secondary schools. Nara appreciate. Haya. Oyo gweto Amida Wesongari tutirero no wako. No wa miaka na ukuru wa miaka 30. Idarero no account eriko. Aranekana ni ndwariri wa nyumba. Araiga there was no need of pushing for the housing tax. Instead the government should first work on improving the economy and embark on doing the house project. Okay. Ucio raiga uciga thirikari ndingirambire gutinde gitindikiriria ndu horo wa nyumba kana igotiria nyumba ndingirambire guthondekera Akenya maisha ucio ngina kene na maoni make hena Lilian B wa Kapenguria aruga budget yo ni njaga tondu ihutĩtie honge ciothe ni mukenu ni tondu wa kigina kiria kiraitĩrĩirwo kuria kugima wa mwiri kuria gwa githomo na kigina kia hasula Lilian yakauga ni mukenu Jora mukari kino wa kundu ranjire ugutangiriga muno witagwo warubaga ni kundu kumenya we ni murimi araiga ni mukenu ni ndu wa thairira one thairira cia fataraisa na ni mukenu ni riri tondu uturo ni uguthie thi itiguo aya koske no hari haramurakaria akanete kumwe no handu haramurakaria akamuraraka ha VAT ya federal kuongerwa kuma 8% kinya 16 mundu gwitwo Ken Koske ni wa miaka 32 uyo ni security guard aruga thirikari igirekirire uritu horo wa kugithia garama ya muturire kuziroreti kana kwa kurihia igoti ngari cia kuthira thitima ri ni kaundu kega no arehia ngari icio ri matigo ciendia goro tondu ni cia thitima koguo nducokaga faida ukaga fata Maxwell Joroge kuma na Ikuru araiga atiriri the budget is good since the government has allocated enough funds for the education sector githomo ni kihebesha kidegwa kira kuya gicuje gya 20 something %. Haya mundu gwitwo Daisy Korir wa Cabranet arauga horo wa kunyihia mbeca iria turi kombaga nja ya bururi ri akiri horo mwega ati tutigukomba muno toria turakomba twakomba nja ya bururi tukombaga na dola totwe kuria tukariha na dola ndu ucio gatuma thire witu thina mbere na kuongereka no tukombete guko internal borrowing andu haria thirikari hetagiria gukomba ningi internal borrowing ugiuria mundu ta professor Gibcio gikwira atiriri ni uri kora bengi tirenda gukombera Akenya mbire gukombera thirikari tondu thirikari no ikariha na thirikari ni guaranteed dire defaulting ni tucoke warubaga tondu Nancy Adhiambo ni araria I feel happy with the budget because it has allocated more funds adurikiri marake na githomo ni kihebesha as a single mother I expect to pay less lunch for my children no gutirikire gitari wega wakio na uru wakio kurarigana ritho ria mundu urona undu ucio atia tuthi page 10 azimio ni maraumururukire budget ya githomo maraugire matingeikara nyumba iyo budget yo githomo ati tondu ni rahinyiriria andu ati maikara ku uri ni mego sanitize
a flawed budgeting process. Nimekuonania tamara support budget yo natijega kuringana na uria maraiga kimutaratara. Hau mwena-ini ri Azimio kana kiama kia ODM ri kina mareto ma andu othe aria mavutire yes. Na aria mari absentee bunge matirire niki ndongimenya tondu kaingire no menya kaingi gutikagio kura hindi ya second reading no ni kuri marari suspended ni kuri maraingatitwo bunge mundu ta Milio Thiambo Tom Kajwang na Wajiri Wachege acio ni ma suspended to bunge no ODM ni rathie kiroraga ena muoroto wa ku discipline andu to show cause taru muoroto show cause ni Babu Owino no ginya tarĩria ariko ariko Babu Owino hindi ya ginya Otiende ya Molo maheto 48 hours Rosa Buyu John Badi Walter Wino Felix Oduo Fatuma Mnyazi Catherine Omayo Peter Nabulido Farah Maalim Pamela Ajoki atake wa ODM nera mari absent goshiria Hiribae Said tugethomia cionge Hiribae Said ni hokinyete hena Wilbaves Oundo hena Oscar Sudi hena Christopher Aseka Joseph Gashoki Irene Kasalu Titus Kamala Peter Salasia George Murugara Hamisa Abdi John Waluka na Majibo Kalasinga anera matari kuo nimekwendo mataririe no audio nimereto mataririe waithi wa absent no maracho kama makaiga atiriri ati speaker makugirie wara guikirio kura utagubangeirwo gutia ndikaigutikagia kura second reading kura ndiari ikio hindi yo kura kuringana mutaratara wa watho na no nyende mundu uyu horo wa mawatho ma mabunge amenyeri kana andaririe makiria ngikondra hitia andaririe wega ri iria bae gathomo rita ria mbere first reading gacoka geko second reading o igeferenya gweke debateagwo then gacoka gatwarwo committee stage committee karehe na recommendation iria cieko hendio ya debate iko ikindo ikoda gikwate then ya gatatu ikarehwo riu areho rindi na ya gatatu niguo yajagiria ikagirio bunge for adoption nigethe coke toro for assenting niguo negotiation go mutaratara tuthi page 20 tuone bica iho karatathi namba 20 na bica no igekirwo ni tukumiona tuka tuthomerwa no hau kianda tobe tuone bica page 20 o ikuria Murang'a ndona kwena rugano rwa Murang'a tukaba tuone bica ya Kirinyaga coka tuthome rugano rwa mai Murang'a ino ni bica ya Kirinyaga guku ni Kagumo Trading Center Kagumo Trading Center Kirinyaga County andu ngene moy Kagumo muno ona ni gutingiriga Kagumo ndihoe hari eri mundu uyu wa nduthi oete rubao akarukira na haha thutha rugatuika giti kengekuwa andu eri andu agima muthuri na mutumia ni wacio murona makuwetwo ni nduthi kuria Kagumo Kirinyaga mutwarithia wa nduthi we ni ndona tena helmet no ayakuite matire na ndona mundu rume utari guchatia ra chati yokirora guo kore guikaire ndari mucibi ndari ni wona ni ndona gwatire wi haha rimwe ni ndiuragia atiriri na munjitekerie mundu ni kure mwe agire mwe ika kwikomborera kanduthi mundu ikirite kiratu kia 5,000 na jacket tara kira gekiritwo ni muiritu uyu muiritu na kiratu kia 8,000 mufuto ucio no wa 8,000 we no yaho icio ngioria treasury ngioria treasury mufuto ukaga kindu ta 1,500 1,600 juire no gwa thondeketwo ni mbeca nyingi muno eni tuke hari mundu rume ni kure mwe mundu agire mwe ika kwe anduthi ati risking life and limb to save some cash on rising fuel cost ndithino egihitia yo ne mutinori tajira igia bro kuma na thutha ni ro na magi huthira guthie thibitari yona gukua what are you saving yona gukua maundu mamwe kama uma ni moturaiga atiri tudita Kenya no githurore murorere itwa no githurore change our attitude yes tewe tarora bica yo muroreri guko ne Kagumo Kirinyaga uguo niguo andu marakuona na nduthi niguo kwa gufuata watho na ni mekwetoka handu na traffic makuanite yo na ici ti ciana ani andu agima na kuringana nginya na muhumbire wao no umenye ati ni andu mangi afford nginya kuri hona kwe kuri hagio 200 yarihio 50 ni ekuhota kuri handuthi eike mukuwe murakuo muri ari niki very good question hau kianda ni mai ma Murang'a mai ma Murang'a ririkana thirikari ya county ya Murang'a ni igire kana ni ahenire
directive kambuni ciothe iria cikoragwo cia maĩ Murang'a cingĩre rungu cineane ũrũgamĩrĩri wacio kũrĩ thirikari ya county tondũ nĩguo watho wathanĩte. Amwe makĩrega gwĩtigĩra kambuni ĩmwe ya kũrĩa gwĩtagwo Gatanga rĩu nĩ maragĩtĩtwo, they were summoned by the Senate committee matarĩrie nĩkĩ kĩkũgiria mateane ũtongoria kana ũrũgamĩrĩri wao kũrĩ thirikari cia county. Kambuni icio citaneanĩte nĩ Gatamathi Water and Sanitation Company, Murang'a Water and Sanitation Company, etagwo MUWASCO, Murang'a South Water and Sanitation Company, etagwo MUSWASCO, and Murang'a West Water and Sanitation Company, etagwo MUWASCO. Tondũ hena dabiri igĩrĩ nĩtugende MUWASCO. Rĩu rĩ county government ya Murang'a nĩ ĩtĩtie kambuni icio cikorwo iciayo. Watho gũcia nĩ watho wĩtĩkĩ ugĩte atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo maĩ magĩrĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ county ti andũ kĩũmbe. Na rĩu korwo atigĩcika rĩu nĩ gwĩkwo ũthuthuria kũracika atĩrĩrĩ atĩ nginya senate ĩraigire nginya EACC thiĩ karore kambuni icio. MD wa MUWASCO etagwo Mere Nyaga arauga nĩ mandĩkĩire Tana Water Works Development Authority marũa maheo rũtha tondũ mahirwo rũtha maneane MUWASCO gwĩ thirikari matingĩnengera thirikari ya Murang'a kambuni icio matahetwo rũtha nĩ TARDA, Tana Water Works Development Agency. No kĩwatho kũringana ndikana wa Serep kana wa Arma yugĩte kambuni cia maĩ cicokie ũtongoria wacio kana ũrũgamĩrĩri wacio kũrĩ thirikari cia county. MD wa MUWASCO etagwo Daniel Ng'ang'a ndona ta ngũmũmenya arauga they are in the process of compliance. No nginya metĩkĩre haha hatirĩ kĩ ndigũciona makwa maregete ngũciria nĩ ũrĩa hihi he mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo. Okay. The law says what the law says. The law says water companies should be owned by county governments. So no watho ti mũndũ kwenda kana kwaga kwenda nĩ watho. Gũcia tondũ na rĩkane twĩna interview ndĩhĩrĩ. Ona no tũkinyie no hau. Tũkinyie ho nĩgetha tũcokererie na standard tũrekerie nĩgetha Kenya oira twagĩũka rĩ akore tukiwa ready for him. Akore twĩharĩirie. Yes. Na akore tuhurĩte metha. Haya. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu, lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki, na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana cost nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Niĩ ndĩrenda gũcenjia mũtũrĩre mũtungatĩri. Nĩ njũĩ ndĩ mehia maingĩ no ndĩrenda kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Yani rĩrĩa ũtũme njũke thabarĩ ũyũ yothe nĩ ũndũ wa kĩũria ta kĩu. Kush, ndikwendaga kwaria ũhoro wa kĩũria thimũ-inĩ just in case kwĩ mũndũ ũtapĩte thimũ yaku. Niĩ ndũnyandĩkĩte ũnjathage ũrĩa ũkwenda. Ndamenya mũtungatĩri acenjetie mũno. Nĩkĩ? Akerĩtaga thoni. No ngagwĩtigĩra
thutha ũrĩa twekirwo nĩ ũndũ nĩ ndegwa mapesa. Murega kwa rĩtwa makwa njĩta wa Justina Siokao aka Madam 2020 kugia rwĩmbo rwakwa rwa tioro thimũ-inĩ yaku inya *811 *414# kiza na Inoro nyumbani kwa wasanii wote. Thank you. Yeah. Twashokereria twi gatheti-inĩ ya The Standard. Togo tunadeka kibao ona no ciake gukinya ni gukinya tondu riri tereke nyambe guthomere message yo ka tunjetekeria ino ni message nguona ya bata twerwo ni muthuri we ha tugeithike andika uga Kagumo ni mucii kwao gwitagwo Kagumo uyu etagwo Macharia. That is the home of traffic intolerance. Gutiro magiriro watho hata pedestrians hawasongi barabara. Stages za matatu ziko along the road. Yes, Kagumo. I wish the leadership can do something about getting a stage. Na ni Kagumo ya Kirinyaga togwe Kagumo nginya ya Nyeri. Twali horo wa Kagumo ya Kirinyaga is the home of traffic intolerance. Kuni kuwa andu matarumagira watho wa traffic. Gutio matio watho wa traffic ko Kagumo. Matimakaga utire stage ona muthi wa maguru ndari kiria. Nui kama usaidi mira ya gari no igutwarie Kenyatta. Ga side mira tu. Gakuhutie tu hanini. No utore Kenyatta. Riu ri ngatheti rauga ati kwi andu aria maracindire na aria maracindirwo uhoro-ini wa budget ya muthenya wa ira. Hasura ni araikirio 10 billion koba ibia iciru thimugire mbicio mukombe na murute wira eko handu kwendaga ka handu hakwa kwamite ri biukombe ucokie mutiagirwo kuina thina ukwena mbia cia hasula ungithio kombe taru ndegwire nginya mungithondeka mwikiama ni mugukomba nyingaingi mungithi mukombe mwike kaundu ni mugutura muriagira gas ya kuruga ndika ni mutungi kana niyo yenyewe ri riu ni cooking gas tondu matiandikite cylinder haha riu ni very careful riu yo yenyewe ino wali korona na guthikere cooking gas cylinder ko kenyewe kada karuta mwaki wa blue nige kugia raithi tondu karehererio VAT iri hagio radio development revenue ki ungimenya maundu mamwe marihagio maki haya ni tondu riu reri nyingi muno bũrũri wa Kenya no karigwo imwe ni ciake taru reri radio development levy ndarengwo niki kurehe indo kuma nja ya bũrũri ũyũ indo ta cia cuma ri mukuriha muigue wega nigetha tugura indo cia Kenya na tuthondeke cuma citu twina hoti ucio nigetha ndora mathondeka cuma huko Kenya marotagira cuma gwita kurota guciikate gucicina smolting aria masmoltaga cuma kuma gwe cuma iria ngururi medi cuma guku koguo cuma ya kuma nja riri hagiro 35% duty ona bebe diaper iria cimite na nja ona nguo na leather and footwear products nigetha tuthondekerwo iratu guku Kenya no tuote guthondekera iratu njoroge ngothi tukire nacio tugugithĩnjagwo no tugie na iganda cia iratu guku na twandikwo tuthondeke iratu na riu namenya ndu tondu ni ugusave nginya cabinet icio raiguaga andu makenegena ta bata kambuni iria ithondekaga iratu guku ri ni igusavirwo mawira tondu kiratu gikiuma na nja kiriuma na goro no wagura gia Kenya giakona raithi good murimi nake ni araitĩrĩirwo riri 50 billion ici ni 50 billion cia fertilizer ino ni thairira uhoro wa value addition uhoro wa kurima na mai niguo no uhoro wa riri kweheria igoti ya riri hagi on animal feeds import waived haya ukigura utarungenda gukorwo ni irio thondekaga ta kamaua tagote amathondekaga irio cia whoever the negi menyere endorsement endorsement ndaiga atiriri mafeti na riri ni megutwira uhoro cio ugusavira murimi na ki haya kohererio import ya riri raw materials bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa andũ itamenya kũrĩa moimire metagwo squatters ndiye understand tukona squatters niki squatters ni mekuheo bia cia kũgũrĩrwo mũgũnda 2.6 billion to settle the landless yes gucoke taito
tondu kwa andu no matari title ni gukuthirwo 1.2 billion cia title deeds ndoiga dimenya squatters maumire ku niki tondu muthungu agiuka gutira andu matari kwao na mundu agiciarwo ri guku Kenya ri kama guti mundu tari rurenda rwao ungituirio wega urio wi wao kuma ku uguo coke na thutha no ukore ona kwanyu kwi mugunda no ukore ringi ona ici turaigaga mbia cia ufa KICC hari hanyu hano ukore hahakitwo bunge toko ari mugunda wagu tugicoka na thutha makinya wi wao gutire mundu utari ku wao squatter moimire ku tondu no giko ciarirwo Nairobi ri uciaritwo nu nake aciaritwo nu runo koruo mwana uria hi toy muciari wake ukondo muciari waku hindi ru no to understand tau ndi gugakinyira ngagakinyira gakoraneha karorenda ugakinyira kamenya ni haria umete haria ni haria gutire ni ndi understand kula squatter moimire anatugeja gwiciria tondu record kaingi nyingi ciritwo ni muthungu ni wahatire gututeithia na kumenya na kuiga records ri muthungu akari tugeta miaka igana rimwe ria twendi mithiru ri kama ure it would mean icio ni generation cigana ithatu no rimwe ni nyona atwari unfair thutha wa kugia wiathi niki bururi ni ungiagairwo kaundu kangi ungiahurirwo ndari kuma Mombasa ginya turukana bururi uthimwo kurutwo njuwe maria mitito macukuru thibitari barabara indo icio ciothe cia muingi uyu ngiguku kungi gwatigara ri mundu wothe mugima ri mundu wothe muciare anengerwo na koneka ithano akakwanyu muri atano ika 25 hidio bururi wa ko agairwo hidio ona mundu ni angionire ika igana itiguo mundu wothe wari ku ginya mwana ucoke kuria gugutigara ri ruko ne thirikari yendie no riu ni gwagithire uguo gwathire no die dada studies kuota kuria umire Kenya ni tuthi ugima wa mwiri kwachika ni gukuhena 4.1 billion for free maternity turege aciana free yes gutie kuriha kugia mwana kwina 3.7 cia COVID-19 response yagithirire we ndegwa ni cokete ni joku ni joku hau murimu ucio ndwathirire kwina kihoma we gitaratigia ni kihoma not covid karatika nikio turathi wathi mwekana ni positive tu basa nturiago na kuga hena anyway uhoro wa equipment ici ni cia kiate for managed equipment services 5.9 billion ni ndina menya anga ni machine iria ikomboragwo kwi machine tukomboraga handu ha tugure ni atia huthu ni kugura kana ni gukombora na mauka na makeranira kaba kuliza andu akugura taru hathigari rari ci ngari cia bilioni 8 ri kama tangigurirwo cia acha kugura ni goro kugura kwigoro na wira ni walis ngari yathira ni gucokeria mwene arafu ri hindo no ratwarithia ni muthigari kana ni thigari wotu ne aga ngari thigari ni twatigo nayo station ni turikira maguta no yathuka ni ugathio ni ugukokoya okay ni weragirwo riri ni uharagirwo thirikari ni turagirwo ti tukuriha nginya insurance niwe ni turaga ngari wa serviceable ngari raruta wira kuguha njike mathabu nyone ndiatia ni ukutigia kanyamu no reke ngwire watwehereria murigo wa riri wa ngari o tiito ni yaku MTRH ni kuga atia ino ngwiciria ni Moi teaching and referral hospital kana ndika ni ndika ni ikoragwo Eldoret ikuheo ciringi bilioni 13 ndika ni Moi kana icingite KUT etagwo KTRH KU kogo M ngwiciria ni Moi MTRH iraheo 13 billion Moi teaching and referral 2.8 billion aria megote kuringana na ngatheti no ni andu aria mendete gwika kindu gitagwo betting taruga andu betting ni maririhagio ni gukorwo na igoti iria 2.5% iria no nginya urihe within 24 hours andu metagwo influencers ni mekwongererwo 5% withholding tax from digital content monetization tuguthi haria ona toma haha fetoro ni gukorwo na VAT ni kudabo kuma 8% nginya 16% na sukari wa kuma na nja ni ukurihio ciringi 5 per kilo ona ithio media turi akore tigo sukari ro rihuthikaga wa kuhuthika kwa guthondeka dawa tondu sukari rihuthikaga guthondeka dawa no uyu ungi wa ngori gira sukari nja ngoni uri ha sukari kuma bururi wa nanja ni turi kurihagia ni thirikari rutini turi kurihagia ciringi 5 per kilo nigetha tu encourage andu makorie sukari kuma guku ithio na ithio andu media wona twarehe matangatho ma joy na ma betting ni turi rihaga 15% na tukariha mbeca icio within 12 hours twamenya ni warehe gitangatho kia njohi nduri tukagirwo na mbia citu insurance nake kwatea insurance kuna introduction ya insurance compensation payments na ndirathikiririe mundu gwitwo Kimani wa kuria muthenya uria atemanagia second reading akiuga ati ugo twataririe tiguo
ati mundu arirengagwo wa compensate heno ndu athora ni kwaririo na gutaririo wega ni gwetha muhecoke ataririo kana tucarie KK ni getha ataririe ati ti mbeca iria wariho cia insurance ati ni kuguru urarengirwo gucoka gutuika ati thirikari nayo ni kwenda kindu kingi ni tuthie kwa content digital page 13. Okay. How content creators make money online. Ado ya maturaga mbeca ciao atia. Number 1, wathondeka video umeikia kuria mtandao-ini no nginya irorerwo ni andu milioni 1 nigetha uthukume ngiri 60 nigetha uheo ngiri 60 for every million views na ni kuona kurikia na tuone ugiskipaga adverts ona yo mione andu ya milioni 1 rukugo subscribers yakwa na ndore meroragira umere hoka ka advert daga skip nigetha ukona ngiri 60 makinya milioni 1 auga akone kaundu ka ndagika 10 uikare na thimu yo ndagika 10 cithira nigetha hihi we urengwo dururu nigetha turengwo dururu andu milioni 1 uheo ngiri 60 taru wa mbere TikTok ndirihaga na Instagram ndirihaga ona Facebook ndirihaga haya riu andu mekaga te nigetha mone mbeca andu mekaga u andu mathiaga nyamu-ini icio ku promote whether sponsorships that is number 1 gweka kindu gitagwo endorsement gweka mutugo moru muno tondu nio megunaga naguo wa fundraising ugetha mundu ina thina ukogoria na thina mbeca ikahuthwo ni andu kiria giatigara ni giaku ako mundu cia na thina wa ngiri 100 cia rutwo milioni 1 magana kenda ni maku kana mweka jana maria magana kenda mera mundu cio thina waku make ngiri 100 icio ingi ciothe ujokerie content creator cio agakuwa uguo niguo magikaga nigetha makione mbeca undu cio ngi ni go solicit tips taru jiguaga TikTok ri kwere ndumukaga kuma mejaga ndioi tondire wa TikTok ndanaigua ndanona rugano rwandikitwo ni honge cia mohoro ingi trust ati ukaigua ati rugamaga hau wejaga kamau wacokokera andu magutip mawikirie coins tondu ni marona njaga yaku mona njaga yo magutumira no ne waigua kwirorera kwi mbeca nini muno ugigakinyia 1 million views it's not a joke nigatho heo ngiri 60 tuthie page 21 mundu ta Brenda ni jeni athondeka content na no akwire it is not easy turikie na page 21 to get a million wana mundu akijetie million views muhegiteo page 21 page 21 okay MCAs ne maranegena riu ri county nyingi tire irathoma budget tondu MCA ne mararegire uthia county uthia assembly matongoretio ni MCA wa Naivasha East ugwitwo Karaja wa Mariamu ni wotongoretie uhoro wa gwitia bia cia MCAs Nakuru is among those that have suspended sittings. Gina Naikuru Naikuru matirathie bunge nigetha MC ongererwo mushara MC na kiama giake kiretwo Association of Members of County Assemblies ACMA secretary wa Karaja wa Mariamu mheshimiwa Haria Naivasha East ni okaga guku no gwito Nyandarua maraugire o mati ngebuata Naikuru kuo nginya kwena mugayukano Nyandarua ithio ni marahitukirie na riu marahitukirie gwito Njoroge budget ito ya county ni 7.2 billion ni coba ciria ikuthika county ya Nyandarua na gwito maraugire matingirumirira Naikuru kugoma Nyandarua ti ona Naikuru ya Nyandarua ti na ndona thuo wa gacino haha Kajure MCA akiuga for anyone to bring such a motion to the house would be ill advised kurehe muswada tutabete kwariria maundu ma waji kutwambe turore mushara witu ucio ni gathu wa gacino ni wega not hinda riri ill advised MC wa Kaibaga ni majority wa Nyandarua etagwo Mwangi Nyaga arauga andu Nyandarua ni maiguithanirie guthie na mbere na cikaro ciao for the sake of Nyandarua County and our people. Riu Naikuru ni kuo matahitukitie among other counties. Ni wega gutariria mwiroreri ati makiria ma county 20 that's about 23 counties ni irugamitie maundu macio ni kigiti kuitikia maundu
budget cia county nginya mariho kana macokerio allowance kana sitting allowance ireheretio ni SRC kuringana na Karaja wa Mariamu, Mandera, Tana River, Embu, Kisii, Marsabit, Makueni, Wajir, Garissa, Mombasa, Kwale, Kajiado, Nyamira, West Pokot, Vihiga, Kirinyaga, Kilifi, Isiolo na Trans Nzoia, Odumo na Naikuru nikuma gwa kuri MCA magomete. No Nyandarua turaugire atiriri tutikurumirira andu acio maragoma tondu gwitu ni kundu unique. Do you know that? No, Nyandarua is unique. Wajire Nyandarua ndiri andu akundu kumwe ndungirwa ti ni kuri natives a Nyandarua. Nyandarua wa mbere tutakurehe siasa urenda kurehe. We feed this country. Naguo nithio tuhe bururi uyu irio. Okay. Kumuhe ti kugura muguraga. Are you sure? We feed you people. Are you sure we yes, don't? Ne kumuhe. Nithio tumuheaga njoroge. Tutigeta kugura. Ti kugura muguraga. Aiko ikoni aria nyeni ne ciringi 100 ri. Kune kugura. Angikorwo ikoni aria waru no rigurwo ciringi 2,000 kune kugura. Kana kuheana. Aya. Very good question. Kune kuheana ti kugura ti kwendia. Waru engiga kureo wira uria rutagirwo. Yagirie kuma atia? 10,000. Who can afford? Twendia ja kana ruraya. No, we not kiria. Tutirathaitha andu magure irio citu. Acha ka bururi wa gairo ge county. Na tutiraheana. Acha. Ni tutiraheana irio njoroge. Irio ni minoga na irio ni mbeca. Niguo. Gĩcia tũrĩkĩrie hau. Akwa Turukana nĩ ahũtu mahũthĩre mbia cia gũka gwitũ kũgũra irio. Akwa Tana River nĩ ahũtu mahũthĩre mbia cia gũka gwitũ kũgũra kĩ. Githia andũ matirathoma budget ciao. Ya no mũtio tũratũmũhe. Mũtiratuhe nĩ gũtwenderia mũtwendagĩria. Kau nĩ ta kuga ati anyway. Nĩ ndĩrenda gũcokereria kahinda gatarĩ kũraya thaa ici na mũndũ gwĩtwo Kinyua wa Iratũ gũkorwo rĩu memerekia mũrĩhĩre nĩgetha nayo coke ũtũtware kũ. Niĩ wona rĩu mwarĩkia gũtwenderia ithaka rĩ. Niĩ na ndige kũmũtwara kũrĩa Laikipia. Tũkorwo na mweshimiwa ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani. Ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa 3 tukeria ndeto cia Laikipia, West, Mountain Region na Kenya itu. Asante. Thank you very much my brother. Nĩ thaa cigana? Era 22. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa fata muno na nikio tuguthondeka